Akenya aingĩ matire mamenya atĩ rĩrĩa kĩĩga kĩa mwĩrĩ gĩatinĩka no magũthũke thibitarĩ na gĩcokio mwĩrĩ-inĩ. Joseph Theuri ahanĩkĩirwo nĩ mũtino wa kũrengwo guoko nĩ macini arĩ wĩra-inĩ wake wa gũthambia macini ya gũtinangia mahuti. Nilikuwa ninapanguza mashini inaitwa shift cut. Mkono ulikuwa ndani, kwa nikaivuta kidogo hivi ikajiwasha. Ujiwasha mkono ukatika, ulikatika ukatupwa pembeni. Ona rĩrĩa Theuri arengirwo guoko gwake, ndarĩ na mwĩhoko wa gũcokeria kĩĩga kĩu mwĩrĩ-inĩ wake. Wengi hawana mkono. Kuna mbele rafiki yangu ana mkono ulikatika hivyo au kurudishwa. Na mimi ndizana imetakuwa hivyo. Lakini Mungu ni mwema, amenisaidia. Akinya thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ 15 makĩambĩrĩria kĩbarũa gĩa gũcokia guoko kũu, mũbango ũrĩa ũrakinyanĩire thutha wa mathaa 7. Gũcokania guoko nĩ ti wĩra mũhũthũ, tondũ guoko kwĩ maũndũ maingĩ ona wa kuona. Kwĩna mĩkiha ya thakame, kwĩna mĩkiha ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe thakame kuma kwĩ ngoro, ĩrĩa ĩraruta mĩkiha kuma guoko. Kũringana na ndagĩtarĩ, rĩrĩa mũndũ agĩa na mũtino ta ũyũ, kĩĩga kĩrĩa kĩarengwo kĩagĩrĩirwo nĩ kũigwo wega nĩguo gĩtigakue. Kĩigwo ũndũ gĩtakũma mũno na gĩtikagĩe gĩko. Noguo nĩ kaingĩ ũrĩa tũkoragwo tũkiuga nĩ kĩigwo kĩna ũigũ wa kũigana. No kĩohwo na gĩtambaya gĩtheru, gĩtambaya kĩigwo nĩgetha rĩu mũrwaru na agĩtwarwo thibitarĩ na kĩo kĩĩga kĩu gĩtwarwo thibitarĩ. Akenya nĩ morĩtio magetha motungata matiganĩte ma ũrigitani, kuona Kenya kũrĩ na mandagĩtarĩ marĩ na ũmenyo wa maũndũ matiganĩte. Bũrũri ũyũ ũcenjetie mũno na kwĩna specialists aingĩ mũno Kenya, no matiũĩ atĩ twĩkuo. Nĩ tũthomeire wĩra ũcio na no tũhote gũcokania ciĩga. Ĩno nĩ operation ya mbere ya mũthemba ta ũyũ gũtabanio gũkũ Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.